Makĩria ma timu 620 kuma kaũnti-inĩ ya Kakamega nĩcikugunĩka thutha wa Senator Cleophas Marara gũthundũra rigi ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkuruhania timu kuma icigo 12 cia kaũnti ĩno. Muoroto mũnene wa mbĩtĩka-ici nĩ kũhonokia iheo cia mathako cia mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na kũrũnga mĩtugo yao. Timu huu wa Christmas vijana wamefunga shule, na tukiacha hao vijana wakae kule nyumbani bila kitu ya kufanya, hao vijana wataingia kwa madawa ya kulevya. Sisi tunataka wale vijana wetu ambao pia wana talent ya mpira, katika kupitia kwa hiyo talent wapate ajira yao katika Kakamega. Mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria ya ningĩ nĩmorĩtie thirikari ya kaunti kũhingũra akademi ya mũbira kũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhota kũnorera iheo ciao cia mũbira hatarĩ na marĩhi. Kwani imekuwa ni mechi ngumu, hatukutarajia. Mara kwanza tukiingia tulifikia tutapata ushindi wa haraka, lakini imekuja pale tukapiga sare, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu matuta yamekuja na tukapata ushindi. Konge Njoru ateteria gikombe gĩa Kenya Cup mũbira wa gonya KCB nĩmongereire ũhotani thutha wa gũkumutha wega Kenya harĩ Queens wa mũthenya wa ira. Ngucanio nĩ ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa RFUA gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. KCB maranogorire wega harĩ Queens na pointi 32 kwa 20. We are coming for the victory and that's what we got. A bit of mishaps in the second half, but I think we just stuck hard and we kept our guns and we managed to, scrap the victory. Mbĩtĩka-inĩ ingĩ nĩ atĩ endi ya cukari Brass Sugar marandĩkithirio ũhotani thutha wa kũnogora wega Stanbic Mwamba na pointi 43 gwa 9 kĩharo-inĩ kĩa Nairobi Railway gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na mũthia thabarĩ ya kĩrabu kĩa Bandari gũthaka mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa CAF nĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kũhotwo ngucanio ya gũcokeranwo nĩ kĩrabu kĩa Horaya kuma bũrũri wa Guinea na bao 1 gwa 0. Mchezo wao haujakuwa mũbira ũyũ ũrĩa ũthakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kĩrabu kĩa Horaya bao-inĩ cia kũiganania mahotire na bao 5 kwa bao 2, kuona ngucanio ya mbere mahotete na bao 4 kwa bao 2 kwao mũciĩ. Yema Mwana, Abdalla Hassan, Wadri na handũ-inĩ ha Kameme TV harĩ-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo. Na ukitizama imekuwa mechi nzuri.